Solomon Deruzero atuiriirwo kioho kiu gugituika ati kuri tariki 14 na 15 mweri wa gatatu mwaka uyu mathama utuku we na Mwanake atatu ni matunyanire ngari muthemba wa Toyota Premium na makiuraga mutwarithia wayo. Ngari iyo yari ya kambuni ya Pian Idga Kasis na thini wayo ni hari na thimu ya mbeca nyingi iria ciri hamwe cirerikana ni cia muigana wa ciringi milioni 1.2 na thini wa ngari iyo niho mwiri wa mutwarithia wayo wakorirwo. Gukinyeria riu Njeru nowe witikirite mahitia maria we na Mwanake mathitangirwo namo na nikio atuiriirwo kioho kia miaka itatu. Aruna acio angi ake ni mareganite na thitango noguo meguthie na mbere na guikara rumande guku cira wao githiaga na mbere igooti-ini. Mutwarithia wa ngari iyo ni athikirwo gwake mucii mwena wa Narok na agitiga mutumia umwe na mwana. Mwikuirwo cio ari na thiku 14 tu cia gucokia cira ucio riko. Giribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Windrose Wangui.